I'm not.
mata etago Ludicilos kuma Korea mwena wa Seattle na reporter kamona etago Mwadhi Doria. Very beautiful song, actually is one of my favorites. Na ni geneta muno nikukoro ha. Very long time I've not been in Facebook Live, but I'm back here. Ali amekora mena Facebook Live ugedhia dhini wa Kenya Diaspora Media. You'll get us there, watch us, and well, you can share this video of course on Mwadhi kora mena wa YouTube Live. No gutuona ona gukumitabu ni tukirikwe na muthenya muthe. I'm very happy and I'm very humbled. Netondo wagukorwa te muthenya wa umothe de na mutugatiri goretwo geigwa almost I think all my life goretwo geigwa uhoro wake na njira nene muno makiri na tondo nie ndaikaragwo erio ya mieneo akoragwo dia hotira gukorwo ndimuonete live na ona riu acerete America uci twacemani na live no riu egukwa America na ndiraiga ndigete kiracoke Kenya na ni arutite wira mwega muno kuri andu aria megukwa America. I've heard nejigwite na ngona otore waigwa mudu akirwo nejigwite na ngeonera na ngaigwa ria mwathani ekite ona ni nyonete ria mwathani ekite theinie wa community ito ya Kenyans kuitukira ndugate na ya ngai Bishop Dr. Margaret Wangari na ndo gimuno ni moyo andu matu magathavari magithi kuria mwena wa Banana Hill. Of course jikana ndo no mathiaga no tondu twina ke muthenya wa muthi ni egutwira ndeto iyo na twire uria mabaniririe na ngai no uria akoretwa gitungatira ngai miake yo the despite gukoro kwina yo ndo nyinge ciumagira kuri katagatini gatungatiri we tutire twaigwa skado ona agite ngumone ne dari arugama women rep anyway. Leo kogera ni na Bishop na endera muona ehana ni gatho muno Bishop ni gwitikira gukamita bini ni ito ya Kenya Diaspora Media na ni join uraji gwa wega muno wi mwena ucio kuhana atia ni uraji gwa aya kugeciria tutiraigua na kene to komenya what's going on mwena ucio die niki matarajigua no ndrona twina kihara. Please make sure ni mwathondekera mutungatiri nyamo yake nigetha tuiguane nake wega nigetha ajigue wega tafadhali tondo ni ndiramuigua na njereria igwete na ni jona nyi murajigua by the way iko ni murajigua let me know okoro ni murajigua wega mitabu ino ito ya Kenya Diaspora Media diga iko ni ndire yariria de wiki haha weo na ni gatho muno makiria na ndie ka mam ni murajigua mwena ucio hanini hanini haya ni makuongerere volume mweno ni makuongerere volume mweno ucio wao ndiramuigua. Aya mekishwa ni muongerera mamu volume yake mwena ucio nigetha ajigue Bishop pastor ongerera mamu volume mwena ucio waku nigetha ajigue wega tuhote kuraniria nake muthenya wa umothe na jireria igwete mitabini no ito ya KDM. Otherwise umekwaje ngietagirira magifange mwena ucio nigetha tukiguane wega na jireria igwete nie ndi mwega uku gwitu Alabama no heho heho nio nyingi na no tukudeal nayo uria gukiagirire nigetha tukihote gukoro tugi survive na riwa rire. Thank you ndiekana riu ni urajigua wega mam ndiekana ni urajigua wega ni ndakuigua aya bas nacio maraka na kumero matige gwaka please ni turamaigua magiaka aya thank you very very much haya gwiciria riu twi chonjo na ndirona mamu sawa riu kende murehe nigetha tugithie na mbere na gukiraniria muthenya wa umuthi riu ni urajigua wega mutungatiri Enda kuigua. Perfect. Good. Uhana atia? Ni de mwega ni ndo wa mwathani na ni ajigite na thayo. Amen. Kuma ndokire bururi wa America ni nyonete wihoke kwa mwathani. Na no nyende ucoka coke mwena waku wa left kidogo tu. Hanini tu nigetha tukuone wega o hanini tu how bas how ni hega nawe how ni hega exactly haya America ndugikarite ihinda iraihu muno kumwe ndonie ni woka riu ni jikarangite tu mieri tu nini right no wira ni ukirutite mwega wa ngai biu ndungirira kumarira ndakinyire bururi ne nyoneta wihoke kwa ngai na ngai nĩakĩndeithĩtie gũthiĩ different state amen na nĩ nyonete ngai arutĩte wĩra mũraya ma na nĩ ndĩrakĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo amen wa mbere nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ nawe tondũ Bishop nĩ tũkũiguĩte na andũ aingĩ rĩngĩ matirĩ mahota gũkorwo makĩigua tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ ndĩrenyihia mũno nĩ tondũ ona despite your tight schedule no woneka mweke ga gũka haha kwaranĩria naniĩ na nĩ ndaigua ndĩnyihĩtie mũno nyambe ngũhe kanya gaka nĩ getha ũgeithie arĩa makwendete na arĩa makwĩroragĩra thĩinĩ wa thĩ yothe
ningatho kwe ngai ni undu wa kunengereria kamwanya gaka nigetha jaranirie nawe o harĩa ũrĩ aingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩnibuata through Facebook na angĩ magagĩthiĩ YouTube na rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngai nĩ akĩndeithia nĩgetha ngĩkorwo na ndungata ĩno na niĩ ndũraga ndĩmĩiguaga wandamarĩ na nĩ ndĩragĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nawe na nĩ ndakĩgeithia athikĩrĩria akwa othe o handũ mwarũma ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Daikia maitho mwena ũrĩa wa Facebook nĩ ndĩrona andũ makĩingĩra na makauga nĩ makwendete mũno ngona ani ndego kuma kũrĩa mwena wa Germany ehaha ngona Sally ehaha thank you. Jo Susan Njoroge onake ehaha kuma kũrĩa mwena wa Melbourne Nairobi na aige Lois Mwangi waingĩra ũkanjĩra kũrĩa ũrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ona kũrĩa mwena wa YouTube nĩ gũkorwo ngĩmatambũra. Now tũkĩambĩrĩria kwaria ndeto cia Bishop Dr. Margaret Wangari andũ aingĩ no korwo matirĩ magĩna kanya ga kũmenya kũrĩa umĩte hasa ciarĩirwo kũ you know nokoreire ku mam nie jeriro itora ria karori karori ward no ado ige majo we na banana hills todo ria detiro ni mwathani back 1974 de ko interview ne ado a media do igire nyumete banana na ni gugicokeria mwathani ngatho todo ne nyonete guoko kwa ngai gutwaranite na nie kuma hindi wa njetire nginya dagikaine no undu ri ngiuga ni atiriri ngai ucio wari na ni mahinda ini macio ari ona ni nginyagia mahinda ini maya na dagarurukite na dakagaruruka. Amen. Wow. Kogwo kwanyu ni Banana Hill na riu uhoro wa uhonokio waku tondu wa mbere kiria giatumite andu magwitigire muno ni uria ngai akuhuthagira na njĩra nene mũno no twende ũtũtware njani ĩyo ũrĩa gwatuĩkire we gatagatĩ ga ciana iria mwaciaranĩirwo nacio atĩ we nĩwe ũgũtuĩka ndungata ya ngai. Ũndũ wa mbere mũtũrĩre-inĩ wakwa andũ aingĩ nĩ maragia ũrĩa mũndũ atũraga mbere ĩyo no niĩ mũtũrĩre ũcio ndiũĩ tondũ ndanengereirie mwathani ngoro yakwa kana kũhonoka ndĩ mwana mũnini wa Sunday school na andũ aingĩ nĩ monaga ta itegũtoria no thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndatuĩte matua atĩ nĩ ngũtũrĩra mwathani na nĩ ndathire na mbere kuma primary school high school nyendete mwathani na tũgĩtwarana na ngai oro wega no mwathani nĩ ambĩrĩirie kwaranĩria na niĩ na ngaragĩria ngeraga mami ũrĩa maũndũ marathiĩ na mũno makĩria ndĩ thĩinĩ wa kanitha wa St. John Church Kiamba ngai nĩ angorereire na ngĩtũmĩrwo araika na makĩhia ũhoro atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ mwarimũ wa Sunday school ndeto yarĩ ndaya mũno kũrĩ niĩ tondũ baba kana mami gũtirĩ ona ũmwe wao warĩ elder kana mũndũ wa gũkĩnjarĩrĩria no mwathani akĩnjĩra nĩ ngatuĩka na rĩrĩa okire anjarĩrie tu mũraika na mũraika rĩrĩa okire kũrĩ niĩ agĩkĩnjĩra thiĩ ngone the coordinator and the assistant nĩ ndarigagwo mũno ũrĩa ngũthiĩ kũrĩ o no ngai nĩ ndeithirie na rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ kuma mũciĩ ngĩona twĩ hamwe na mũraika nginyagia kanitha-inĩ nĩ ngũtinia maũndũ maingĩ nginya kanitha-inĩ na ndĩarakinyire kanitha-inĩ ngĩnengererio mũraika ũngĩ na ngĩthiĩ ngĩgĩikara thĩ na nĩguo ndagĩcokire kwaranĩria na coordinator after the service ngĩmera niĩ ngai nĩ anjĩrĩirie thutha wa ciumia ithatũ nĩgetha ngorwo ndĩ mwarimũ wa Sunday school rĩrĩa manjĩrire ũguo ndamerire ũguo moigire ona wĩ mũcerere tondũ ũrona ithuĩ kahinda karĩa warĩrio ngai nĩ akoretwo atwarĩria ngĩkĩtwarwo cukuru nĩgetha ngĩrute ũhoro wa gũthomithia ciana na ngĩgĩtuĩka trained by the Anglican Church na ngacokeria ngai ngatho tondũ mahinda mangĩ nĩ tuonaga ta ngai aragĩria tu andũ a kĩroho niĩ ndarĩ mũanglikana that time no ngai nĩ anjarĩirie na ngĩkora coordinator na assistant coordinator ngai nĩ akĩmarĩirie okay to make the whole story short ngĩthiĩ na mbere na ngĩthiĩ high school Giriambu high school ngĩcoka ngĩhũrwo transfer ngĩũka Karuri high school nĩ ndonagio maũndũ maingĩ mũno nĩ mwathani na ndatũraga ndĩna notebook igĩrĩ ĩmwe ya mwarimũ na ĩno ĩngĩ yakwa na mwathani nĩ maũndũ marĩa andaragĩria na ndarĩria nĩ ndaranagĩria na mami ũndũ ũmwe mami anjĩrire nĩ atĩ ndũkae kwaranĩria na mũndũ ndeto ĩyo
ngai akwĩrondũ ũgoka ũkanjĩra tũkahoya hamwe nĩgetha mwathani akĩrute wĩra na akinyanĩrie ũguo nĩguo ndekire ũndũ ũmwe tondũ ingĩkĩaria mothe nĩ ndonagio ndĩ crusade nĩ yarĩ nene mũno na crusade ĩno nĩ ndonaga ũingĩ wa andũ warĩ mũnene tondũ niĩ ndiĩ ndona crusade ta ĩyo mũtũrĩre-inĩ wakwa ndiakĩonete no after that nĩ ndacokire ngĩona wĩhokeku wa ngai ngĩthiĩ ngĩra mami na ngĩona andũ arĩa maroka kwenda kũnguhĩrĩria na rĩrĩa mokaga kũnguhĩrĩria nake mwathani agakorwo aikarĩte on the side akanjokereria tũgakorwo hamwe nake na ndanire nguo ĩrĩa mwathani arĩ nayo akĩhumba oro naniĩ na tũgĩtwarana nake na ngĩkĩona ndĩna mũcemanio mũnene na ngai nĩ arutĩte wĩra warĩ mũraya mũno ngĩcokeria ngai ngatho crusade ũngĩona andũ nĩ marahonoka andũ nĩ marahona maũndũ itataũkagwo wega ndathiĩ ndera mami no kũhoya twahoyaga after that nĩ kwarĩ na youth camp yarĩ Njoro yathondeketwo nĩ andũ megwĩtwo Guerrillas na Rift Valley Ambassadors na rĩrĩa ndaiguire ndaheo ũhoro ũcio nĩ ndungata ya ngai ngĩigua nĩ ndaigua kwĩna ũndũ thĩinĩ wakwa na that camp na ngĩkĩigua nĩ ngathiĩ camp ĩyo no thĩna wakwa warĩ ũyũ tondũ nĩ ndamenyaga mami ndangĩetĩkĩrire niĩ thiĩ camp ĩtathondeketwo nĩ andũ Anglican nĩguo ndagĩthire ngĩra mam na ndaria na mam ndamwĩra akĩnjũria nĩ amathondekete ngĩkĩmwĩra nĩ andũ a Pentecostal ndingĩatindia ngĩaria marĩtwa maya mangĩ tondũ ndiakĩmoĩ akĩnjĩra final word nĩ kuga atĩrĩ ndũgũthiĩ tondũ nyamũ ndĩthondeketwo nĩ Anglican ndiarakarire no nĩ ndathire na mbere kwararia mami ngĩmwĩra kana no ahe kamwanya ndĩmũrutĩre wĩra nĩgetha etĩkĩre thiĩ mamu akĩnengereria wĩra wake ngĩruta no ndaigana kũhe rũtha na ndiarakarire no nĩ ndacokire ngĩchange ngĩthiĩ kwĩ vava ngĩũria vava kana no thiĩ camp ĩyo vava njũririe kana ndĩna mbeca ngĩmwĩra ndirĩ no ngĩmwĩra nĩ ngwenda ngwĩre ũndũ ũmwe ũrĩa ndĩrarĩirio hwaĩ magĩkire rĩ ngĩkĩmera mwathani nĩ aranjarĩirie through mũraika na aranjĩra ngahaica mbathi cigana ũna nĩgetha ngakinya Njoro na conductor ũrĩa ũgoka kũrĩ niĩ rĩ nĩgetha njũrie ũhoro wa kũrĩha nĩ akanjũria wĩtagwo Margaret ngamwĩra ĩ kĩroto-inĩ ndamwĩrire ĩ akĩnjĩra I know your case niĩ ndiũĩ case yakwa nĩ ĩrĩkũ no mwathani anjĩrie no my case ngĩkĩra aciari akwa ngĩona nĩ marora na makĩrigwo nĩ ndeto ĩrĩkũ ĩno dadi nĩguo anjũririe atĩ nĩguo ndoririe dad no thiĩ rĩu no mũhe rũtha rĩu dadi agĩka kĩongo gĩake ũguo niĩ nĩ ndapakĩte indo ciakwa by faith ta gakerion karĩa tũgĩkuaga ngekĩra tũindo twakwa tuothe no tũindo ndothire ngĩoya nĩ ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo 35 cents ngĩoya 30 cents ngĩnengera mam ngĩtigwo na 5 cents kwoguo ngĩambĩrĩria thabarĩ yakwa na 5 cents na rĩrĩa ndakinyire kĩhaicĩro kĩa mbathi ngĩhaica mbathi ngĩikara thĩ conductor ũrĩa wokire kũrĩ niĩ kũnjĩtia mbeca mbirĩ kũnjũria wĩtagwo Margaret ngĩmwĩra I know your case ngĩona ngai ngĩkĩhaica mbathi cigana ũna nginya ngĩkĩhaica ngĩkinya Njoro no therĩ niĩ manjĩrire they know my case case ĩrĩa itarĩ ndetĩkĩra kwĩra mwathani what is my case tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete ngai akĩgomana na so many cases thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa hau nĩho ngai ahũthagĩra ndungata ĩmwe yahunjagia etagwo Manase Reverend Manase na rĩrĩa ahunjagia rĩ akĩaria ũndũ nĩ ndĩrakũhihia hanini akĩaria ũhoro wa the king Uzziah rĩrĩa arĩkirie gũkua rĩ Isaiah noguo nĩre kĩ noguo nĩre mwathani niĩ ngĩra mwathani niĩ ndiramenya king Uzziah nũ no nĩ ngwenda kwĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ ngwenda gũkuona ngai nake ndungata ĩyo ĩkiuga atĩrĩrĩ yahunjia angĩkorwo wĩ mũrwaru kana wĩna andũ arwaru kwanyu mũciĩ ũkana gĩtambaya ngĩgĩtara andũ arĩa othe marĩ arwaru gwitũ ngĩkĩoya itamba icio ngĩona ai andũ arĩa ndĩramenya nginya gĩcagirĩ nĩ aingĩ mũno nĩguo nderie mwathani ndirĩ na indo ici ciothe tondũ ndakĩrĩ na handkerchief and scarf na cardigan na rĩu bibilia yakwa mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ akorwo andũ nĩ aingĩrĩ oya bible nĩ kũrũgamĩrĩra andũ othe ngĩgĩthiĩ na bibilia na tũindo tũrĩa ndarĩ natuo gũgĩkĩhoywo hĩndĩ ĩrĩa kwahoyagwo rĩ niĩ nĩ ndagũire thĩ na andũ aingĩ makĩngomera no ndiahihinyirwo handũ orona hamwe ngai ũyũ nĩho andeheire ũhoro ũrĩa nyonagia high school ngĩona cũcũ atũrĩte a crippled over 27 years
na he mundu gwetagwo waiya ari na mental case na ari mundu ari muthomu muno thiini wa village iria njikaraga ya Karori na na andu angi mundu ndakioe ni ndenda kumahoera my sister and my cousin othe ngigitikia ngai no mundu uria ndonire ndonire social na ngioya gatamba karia kahoyagirwo ngithi ngiigirira social kĩongo ngimuhoera na ngiona social ni ahona Manasa ni oriri atiri no ucio wayo ndetone ni uguo ni ngai nie kuringana na background yakwa ya Anglican ni ndingĩakĩaririe na mundu no gukira ndakirire na ngĩgĩcoka harĩa ndarĩ na ndeto ĩyo nĩgetha ngiuge ũrĩa ndakĩambĩrĩirie gũtungatĩrwo nĩ ngai twarĩkia camp nĩ ndoigire ndigũcoka na mbathi gũcoka na mũgithi na ngĩra ngai andeithie nĩgetha gũtikae mũndũ ũkũgĩa kũmenya atĩ what is your case na rĩrĩa ndathire ndarĩ wa mũico mũgithi-inĩ ngĩkĩhaica mũndũ ũcio akĩnjũria wĩtagwo Margaret ngĩmwĩra I know your case nĩ ngĩtonyera na ngĩikara thĩ ndakinya Nairobi ngĩgĩũka ngĩoya mbathi cia gwitũ ngĩkinya mũciĩ othe rĩ they knew my case ndoka nĩguo ndathire wa cũcũ ngĩthiĩ ngĩkĩmũria cũcũ kana no wende ngũhoere na Jesũ nĩ egũkũhonia cũcũ akĩnjĩra atĩrĩ niĩ ndũraga hoyagĩrwo nĩ akũrinũ ngahoerwo nĩ andũ othe na ndiĩ ndahona ngĩmwĩra ndiraria ũhoro wa kũrinũ ona ndiraria ũhoro wa andũ angĩ niĩ ndĩraria ũhoro wakwa na Jesũ nĩ ngũkũhoera na Jesũ ũcio nĩ egũkũhonia guka akĩnjĩra nyambe thiĩ mũgũnda ngĩmwĩra aca ndĩrenda kwamba kũhoera cũcũ ngĩgĩthiĩ ngĩhoera cũcũ na ngĩmũigĩra gatambaa karĩa kahoeirwo ndĩna wĩtĩkio ũrĩa ndonire kĩoneki-inĩ ngai nĩ egũkinyanĩria no niĩ mũrũ wa ithe witũ ndagĩka ndaigĩrĩire cũcũ gĩtambaya ngĩhoya ũndũ wa kũgania nĩ atĩ ndahinga maitho ũhoro wa kũhingũra no ngangĩrĩkie njuge amen niĩ ndacokire gũkĩigua andũ makenete kũu ngĩhingũria maitho makwa ngĩkora cũcũ nĩ gwĩtwara aretwara na nĩ ngũgatha ngai and after that waiyo ũcio agĩũka ngĩmũhoera akĩhona andũ aingĩ mũno ngai agĩkĩambĩrĩria ũguo nĩguo ngai etire mũirĩtu ũyũ wa ngũgĩ na ngĩkĩona nĩ ndatonya ũtungata-inĩ wa ngai ngai arokũrathima Wow, that's very inspiring. Na rĩu hĩndĩ ĩyo tũraria wĩ wa mĩaka igana na nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Ndĩraria ũhoro wa 74. 74 nĩguo ndarĩ 74 nĩguo Mwathani anjĩtire ũhoro wa mĩaka tigana naguo. Aya, tũgĩtigane naho rĩu ngũgerie kũ imagine mũirĩtu ũcio wĩ ũraruta ũhoro ũcio gĩcagi kĩu mĩaka ĩyo agĩkorwo aigana atĩa ndiakinyĩte wa kuoya kĩbandĩ Okay, that's enough. Rĩu hĩndĩ ĩno wanjia kũhoera andũ na andũ a itũra moka na andũ acio ũragweta hau a itũra rĩanyu moka na mahona na ũririkane wĩ wa kanitha wa Anglican na hindi kana maũndũ macio nĩ mahanĩkaga ndeto ĩno ĩkuo ĩyo atĩa nĩ guka wanyu especially ũcio wakwĩrĩtwo thiĩ mũgũnda na hii ona kanitha general nĩ ndeto reke njuge ngĩambĩrĩria gũtirĩ mũndũ waririe ũndũ tondũ rĩu ũndũ ũyũ ndwakĩonekanĩte mahinda-inĩ macio na ũkĩhana andũ othe nĩ ma embrace no hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire niĩ nĩngũcoka kanitha-inĩ na andũ nĩmakoragwo na high demand either hoe kana ngĩrute wĩira hau nĩho thĩna wokagĩra tondũ niĩ ndathiĩ kũruta wĩira kana nyine by the way niĩ ndarĩ mũini nĩ ndainaga nĩ ona ndeciragia ngai ekũnjĩtanga ngai-inĩ tondũ nĩ ndakĩrĩ mũini na njĩra ĩngĩ na rĩu ndagĩtwo ngaina kana ngaruta wĩira kanitha wakwa wa St John Church Kiamba andũ aingĩ nĩ maiyũragio na roho mũtheru no niĩ ndirĩ mũndũ ndakoragwo ngĩhoera no ndaina ũkaigua andũ nĩ mambĩrĩria kũhoya na thiomi hau na harĩa na makaiyũrio andũ aingĩ nĩ mahonokaga rĩu nĩ marigirwo nĩ atĩa but eventually nĩ gwacokire gũkĩgĩa ona gatu karĩa gokaga kũrĩ andũ othe na ngĩkĩrwo ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩ kanitha wa Anglican tondũ maũndũ marĩa ndĩnamo matiratwarana na wĩtĩkio wa Anglican niĩ reke ngwĩre ona ndaingatwo ndaingatirwo maita itangĩgũtarĩra nĩ maigana nginya ngĩinĩrwo harĩa nja no niĩ ona meka ũguo ndacokaga oro kanitha
tondu ndiye kundu kungigwa guthie no ru hende ria gwatwikire no nginya manyingate kia fiu ni kanitha uria ndathire ni Valley Road kuu ni kuo ndambiriirie guthie na ngiona hana ta Anglican no ni ndagithire kuo hende iyo mundu uria wakoragwo kuo ni Thomas Pastor Thomas na ngithigia ria nake ngikimwira uria kwahana akinjira gutire na thina na ni twagomanaga nake na andu angi thiini wa fellowship yao ya Tuesday no ngai no mwihokeku na niona ndaingatwo ni Anglican ndikoragwo ndi na undu moru thiini wa ngoro yakwa ni ndimendete na ni ndimahoyagira wow riu ndira imagine mostly taru korwo ni twamuthi uyu mundu aingatwo ni aingatwo kanitheru athie kuri andu aria maumaga mundu thutha ni ukuma na wafuasi kana ona mamua nyoko matigo thutha we uguthie we wiki Asha, niona hindi iyo na andu mambiriria kuhonoka nderaga andu macoke o kanitha-ini kuria mathomagira tondu ndiari na umenyo ngi ndari naguo after that andu mahonoka ndameraga macoke makanitha-ini mao nigetha uhonoke uria mahonokari ngai akonekana niĩ ndiria ndaingatirwo niĩ ndiumire na mundu onao ni ndathire ndiika tondu ti mami waingatirwo na ti vava na ti aria maitu na ti muru wa maitu ni ni ndaingatwo koguo ndoimire ndiri o nyiki ona ndiendire kuma na mundu ona umwe wow riu ni wathie kuria Valley Road ni ukuhorera kana na kuono roho no egutindika riu ndui kuria ndirakimenya kana ni andu no Pastor Thomas wamenya na rĩu wĩ kanitha-inĩ kwena ndũĩ no mũhaka ũkĩgeria kwĩ behave kũu ndiarĩ na thĩna mũingĩ tondũ at times Pastor Thomas nĩ aheaga kahinda na ngahoya twĩ ngwatanĩro-inĩ no thĩinĩ wa kanitha-inĩ nĩ ndagĩthia ngaikara harĩa ngũkĩigua nĩ ndĩraigua and then after service ngakĩyumĩra ngathiĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ndĩreka no ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgania nĩ atĩ nĩona ndaingatwo andũ no manũmagĩrĩra magoka mũciĩ na magakĩenda ndĩmahoere na ngĩgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio na ngai nĩ mwĩhokeku tondũ tha ciake nĩ cia tene na tene na ngai nĩ ekire ũguo koguo nĩona ndaingatwo wĩra no ndathire na mbere na no ndiahotire gũcoka Anglican rĩngĩ tondũ ndaingatirwo rĩ ingata rĩa mwanya na ngĩkĩigua nĩ ndakĩiganĩra wow na okay now rĩu breakthrough yaku ya gũtuĩka atĩ ndiũĩkana nĩ ũranjigua tanĩra hanini breakthrough yaku aya nĩmarore mĩtambo ĩyo ndiũĩkana nĩ mũndũ gũkĩhũraga nĩ tũkũigua kanegene mwena ũcio nĩ makĩrore nĩ atĩa gwagĩthiĩ tũgĩthiĩ na mbere wega tũkĩiguithanagia nĩ ũranjigua nĩ ndakũigua ngũragia rĩu breakthrough yaku ya gũtuĩka atĩ rĩu nĩ wauma rĩu kũrĩa Valley Road nĩ getha wambie ministry yaku yokire rĩ nĩ yatĩkire kahinda tondũ ndio Valley Road nĩ kwarĩ na ndungata ya ngai yetagwo Hadas na nĩ yakoragwo na mĩcemanio harĩa kanitha-inĩ wa ACK na nĩ ũrerenga mũtwe coka thutha hanini harĩa uma na either makĩro ayene exactly hau nĩ hega thiĩ na mbere rĩu okay ndaiga ndĩrĩ o kũu nĩ ndagomanie na Haridas na Haridas nake nĩ akoragwo na ngwatanĩro akoragwo no ya interdenom na nĩ ndathiaga koguo ndacaragio harĩa ngũigua nĩ ngũiganĩra na agĩkĩambĩrĩria gũka gwitũ na gũkĩrutana and so forth after that ndieciririe ũhoro wa kũgĩa na ũtungata wa kwandĩka na ndĩregister anywhere no nĩ ndathire Bible College kũrĩa gũgwĩtwo Benin City under the late Archbishop Benson Idahosa na ngĩgĩkorwo kũu Bible College na ngĩkĩgraduate na ngĩcoka mũciĩ na kahinda kau ndakĩrĩ Bible College nĩguo andũ aingĩ mũno makĩũragia ka ndathire kũ and so forth niĩ ndagĩcoka nĩ ndakiugire kũrĩa ndarĩ na ngĩgĩcoka na ndagĩcoka ũndũ ũmwe warĩ mũritũ mũno niĩ nĩ ndakinya mũciĩ gũkiuga rĩu nĩ ngwenda kwĩregister I didn't know atĩ kwĩregister ũgĩe na ministry yaku nĩ kwarĩ hinya ũguo mahinda macio kwarĩ na hinya na thĩna mũingĩ na nĩ ndakĩgeririe ũrĩa wothe gũkũhoteka na it was not easy reke ngwĩre ũguo it was not easy for me no shock
cyo ririkane ati ndikire mundu waja na ndithini wa Kenya ndi Africa ni maundu macio na ni maundu matonekete ni andu no ngai ni aragicokire ni agicokire agikinjiguira tha na gikiregister na twitaga Anointed Christian Fellowship Church of the Lord kanitha wa Mwathi. Wow. Kanitha wa Mwathi ndigucia gutie mundu toi kanitha wa Mwathi na mukwambia okuria banana ona ndingiambiriria kundu kungi ndungata ya Ngai ndambiriria o kuu banana na rä kwambiriria banana rä ndakeririe na mami na vava makinjira ni mahe nyumba ito ya methaini na ngikiambiriria kanitha kuu methaini na undu ucio wari muritu muno kuri nii no ni ndagitikirire no Mwathani hari undu anjirire undu ona ndie ndakira andu uguo riu toguo ndirakwira Mwathani akinjira uria uhunjagiria andu ngiri mirongo iri ngiri mirongo itatu mirongo ina niguo andu ataoke kuma umuthi urambiriria kanitha kana huduma ino mundu umwe kuri nii ni makiria andu acio ngiri mirongo iri na ngiri ikumi ndeto iyo akinditũhira muno akinjira ni tondu kwina transaction Mwathani arenda gwika thiini wakwa iria itamenyaga ni iriku ngikiigua Ngai ni acirika akwa a mbere ni mami na baba. Wow. Acio nio ndambiriirie nao na riu ni ukuona uhoro ucio uria wi muraya ngihunjiria baba na ngihunjiria mami mahinda mamwe ngihunjia mamu ni akuriganirwo akanjira na hau wangari hagirirwo guthiona maidadi orona akiaga kinjira ngagikirereria twakirikia ngakimera ndarugama haria ndi mutungatiri wanyu no ndoka ndaikara thi ndi mwana wanyu riu ndeto iyo yari ndaihu na my sisters makiuma boarding school magioka magagikorwo mari acirika akwa na ni ndathire for a duration of time more than 6 months ngikagia na acirika mirongo iri wari uhoro wari muraihu muno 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 tondu ngikorwo na kanitha wa kiroho itura ritu ria banana kana karori ucio wari uhoro muraihu tondu kwaikaine Anglican na Catholic Church no ni ndarugamire nginya ngikiambiriria kuona Ngai ni athii na mbere akindathimaga na ngiona wihokeku wa Ngai. Wow, ngeciria miaka iyo uraria uhoro wayo ni riria muno muno gwekirirwo uhoro wigie utungata wa mutumia mutumia ndagwo ni kurugama ndagwo ni gwika ABCD na riu haha we ni warugama wita mutungatiri ndiri kana wakunurirwo kana riu we wanjiri gutungata eta ministry na hihi bara icio ni iguka na ni mekwanja kuga ambe utige maundu maya ambe uhike ambe ugie mucii you know kana we wa focus na uria Ngai agwitite maundu macio mothe gutiri undu urona umwe wandemari gutiri undu urona umwe itonire riria ndathikire mucirika wakwa wa mbere ngathiti ni yandikirwo mutumia wa mbere guthikana na ugakimenya ngathiti uria igikwandika ndiamakaga ndatwara andu ruwi ngimarinda ugituika ni mutumia wa mbere kurinda na ruwi ngera Mwathani ni ngatho tondu gutikire na undu ngingika riria ndanyitithanirie uhiki ugituika mutumia wa mbere kunyitithanio undu gutari kuonekana maundu macio mothe ri ni ndagereire thiini wamo no reke ngwire undu umwe ni wega muno muno mundu kumenyaga wimwite ni Ngai ati ona mbara ingiuka cia muhiriga uriku gutiri undu urona umwe ungikugarura gutiri mbara urona imwe ingikugarura nii ni ndarugamire na nginya umuthi uyu no njire andu aria othe metitwo ni Ngai na muno makiria the upcoming ministers ati ona wona mathina mariku kana mariku akorwo ni uyu ni Ngai ugwitite rugama wega no ndu wa keri ndukae gwitetera ona ndukae kuonania ati we ni uwi wona wahurwo na wekwo atia wi rugama kiraki tondu thina ukaga hindi iria wambiriria kwiyaririria tondu ni mukwambiriria gucokaniria ciuria na nii muru wa ithe witu maundu maingi makuona mbara cianeneha muno ona riu ni ndiaragiriria tondu Ngai ni anjiraga ngire no ni njokagiria Ngai ngatho tondu onakorwo ringi maundu mangi ni megugi take time ugikona ni mahinga no Ngai no okaga na kama hikia. Wow, this is awesome. Leo no wake higura kanitha na no wafatithia no wekithia muhiki. Riu andu ni mamenye na kugu ru matirona ru ndu wi munene. Kanitha ni ugucoka unenehe na ugukinya ginyaha.
kanitha ni ukuneneha muno ngai ni ku ngai ni kuhuthira utoria akihuthagira atumwo thiini wa bibilia tugathii tugakigea na crusade ngahingura kanitha ngatigira mundu nigetha atwarithie na mbere na nindakihinguria makanitha maingi riu tukiaria uguo ri twari uhoro wa over 100 and something over makanitha na ngakiona wihokeku wa mwathani na ngagicokeria ngai ngatho tondu ngai witu ndagarurukaga na wira wa ngai ndukae gwiciria ona gwata wira uyu uraruta ti andu othe magukenagirira koguo ndiona ndahingura makanitha kundu na kundu mbara no ciokaga no ngera mwathani we wanjitire we ni wamenyete mbara ici ni igoka na niä ngårågama nawe tondå nĩwe ånjĩtĩte niä reke ngwĩre mũrũ wa ithe witå niä ndågamä te nginya må thenya wa å må thä ti tondå mbara itiåkaga aca mbara nä nyingä må no mä ene na kå rä a rå huo rå maga no niä nä ndatuire itua rä mwe må njä ti e muoyo å rä a wanjä tire nyå mba ya baba ndä ika twakå mete na my sister ndaiguire ngä two gutirä må ndå å ngä waiguire no niä ndaiguire nä ngoragwo ndä na å mä rä ru ona mbara ciaingä ha må no njä raga mwathani ndå gamä rä ra na ngai å cio nä ma nä andå gamagä rä ra koguo makanitha marä oho na ti kuga ona ndahingå ra mbara itikoragwo aca irio guo no no ndä rathiä na mbere tondå no kä o gä tå mä te njå ke gå kå Amerika. Amen. Wow. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ ciama tondũ andũ aingĩ mũno na ndĩrona makĩnyandĩkĩra haha nĩ maraheana example mũndũ ekire mũndũ okire mũndũ onire mũndũ aiguire mamwe magĩũka ũhoro wĩgiĩ miracles tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ aingĩ rĩu arĩa mekuo gwa kahinda gaka rĩ mareka ciama ingĩ ciĩho marahũthĩra nyamũ ingĩ andũ makohona ta na nĩ njũĩ andũ nĩ macio icio rĩu tũke kũrĩ we tondũ ngai rĩa na gĩkũhũthĩra na nĩ ũragĩtwĩra ũrĩa ngai agũtungatĩire kĩama kĩrĩa we wonire no kĩona biũ ona gĩkĩ nĩ kĩama hihi no ũririkane ĩmwe kana igĩrĩ na ũtwĩre kana ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ kuo kĩama kĩa mbere nĩ kĩu ndoiga kĩa cũcũ no niĩ no ngũhenie ngwĩre nĩ ndonire ũrĩa ngai ekire no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ ndahoire ngai na ngĩtĩkia cũcũ ngĩ kora ararĩ kĩonje nĩ ambĩrĩria gwĩtwara kĩu nĩ kĩama kĩa mbere kĩama gĩa kerĩ nĩ waiya ũcio warĩ mũgũrũki ngai akĩmũhonia na agĩcoka wĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ Karori High School ground mĩcemanio ya Karori yarĩ mĩcemanio mĩraya mũno na mĩnene na yokagwo tondũ mũthamaki witũ wa mbere nĩ aheanaga ngari nyingĩ mũno cia borithi nĩgetha ciũke icontrol mũcemanio ũrĩa mĩcemanio ĩrĩa ndakoragwo nayo no niĩ ndarũgama harĩa ndayacinĩ ndambĩrĩri kũhoya ngĩhingũria maitho ndakoraga cionje nĩ ciambĩrĩirie gwĩtwara itaigua nĩ ciaigua irimũ nĩ ciambĩrĩria kwaria itumumu nĩ ciona rĩu rĩ na niĩ mĩcemanio-inĩ yakwa andũ mahonaga marĩ aingĩ ũkona hau andũ ikũmi nĩ mambĩrĩria gwĩtwara cionje iria ingĩ nacio nĩ ciambĩrĩria gwĩtwara mena braces tumor ikeruta ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria gũteng'era haya ũgacoka ũkona itumumu nĩ ciambĩrĩria kuga haiya nĩ ndona hakwa ingiuga atĩrĩrĩ nĩ ma ciama icio ikuo nginya må thenya wa å må thä na kä rä a kä ratå ma njuge ikuo rä mwena wa El Paso ndä rarä kuo gå kå Texas El Paso na må tumia å mwe kå gå rå gwake rä kå rarä gå kuhä no ngai arakå raihirie kå raiganana na gå kå kå ngä rä u ti 74 ndä rarä å horo wa thicia haya kå rä a Oregon må thuri å ratå rä te atekå igua ngai arokire arahingå ra matå make he was my host na araikarä te mä aka mä ingä må no ataiguaga arä na nyamå cia kå må teithia nä getha aigue no ndahunjia ndaiguaga no rä rä a ndamå igä rä ire moko ndamå hoera ngai akä hingå ra matå make na akä ambä rä ria kå igua å horo å cio wa kå hoyanä ra rä niä ndiå å horo wa kå fake ciama njå ä ndahoya ngai nä ekaga na å rä a ngai ekaga in 70s in 80s and 90s even today ngai no areka wow
powerful, that's powerful. Now, na nituraka na muno nitondo waku, ma'am, na nidrona doge muna makenya adekila message. Gwena mudogo yeto wajiko, muradhime, wagai, akiugate. This was actually my village town, wajengi. Thank you very much. Aya, Monica, dongo, thank you. Akaiga, this is a woman of God. Mudogo yeto miri Oscar, thank you muno. Wa Priscilla wajiko, thank you muno makiria. Ukaiga, te, dario mwewari ya moka kamusha manio, eyo ya Karuri High School, na nitua onaga uhinya wagai muno muno makiria. Shiko kami da kaiga, I am a witness. I saw a person walking on a wheelchair, walking, and by then I was in class 3. Haya, haya, Mary Harry, kaiga, woi, please, can you pray for my nephew, please? Haya, neto wokinya hau. Virginia mure mimono, thank you muno muno makiria, sante. Ken wako ibia kaiga, well, thanks, JD, nikule he Bishop Margaret Wagali, tunampenda tu sana. Thank you muno. Friend Indoge, akaiga, te, amen for confirmation that God is still doing this. Sopel Tanya says, kaiga, I'm happy to see her. I never saw her, but I heard from my husband mentioning her from Masailand. Wow. Lucy Gatua Kagate, see the difference. Bishop don't take the glory. She knows that God heals. Today many are taking the glory. Haya, thank you muno. Modugu eto wairimuashe kaga. My mom remembers Bishop Wangali so vividly. She even went to witness people getting healed when she used to hold crusades back in the day. Nanogu dinabe nagodoma message nyige. Ani adoru mara uta wira ado me state ge. Nagena me mafrori ne mage. Now, tweshiri yohoro yu, hede yo gai ni ya kuhudhagira na ajirane ne muno. Ni hathe na woke ire, ginya ahuji ya gimaki ya jia kurehaga, lutu tigeru kuali yohoro waku, todwe gai netro ni ya kuhudhagira. Ni kege kikia drivele adu wale ya gimaki dilute. Kana ni adu mwoke ire maki dilute, ginya adu maki ya jaguite kia gutiri shiyama, kana what happened? Gweshiri ya umuro waibe wito ngi ugaterere, woko depend na kiroga mwoke ya modu. Todo tareu uwo nie jeteto ndore nduga taisho igicieteto gukuringana muigwire waku wa ngai ni uriku kirugamo giaku na ngai ri na gwitigira hinyoyo tondu guthie ku fake hinyoyo ni uhoro ngi tondu ona drage tigira uri ogwitete noni ingirora nyone atiriri a ndeto ino ri ni ukuririkana ino Musa atumo kwa Firao na agikirwa uria gweka agikirwa gwithie muti agikigwithia ugitweka nyoka andu angi nao ni mokire makiragwa ni Firaoni makirekia nigitweka nyoka no ndu uria wari wakuga ya mutha ni yathire tunyoka tututungi koguo ni kuonani atiriri ni kuri andu mendaga kuonekana ngai ni araruta wira nao no gukamenyekana ti ngai kwina hinyo ngi mathiete kugira naguo hinyo cio ngire murwa ithe witureke ngwire undu umwe hinyo cio ngire duigaga cia maicio kwa kahinda kanene cionekanaga hau ungioka kufiki atia uge urari kionjana ni wahona kana nduronaga na ni wona no ni uramenya we ni uronaga no ni uhetwo mbeca no riu ri nie ndingihota kwariria andu a muhiriga ucio tondu nie ona ndingitikira tondu horo wa kufeki kuga ati ni ndoka ni ndarehe mundu na njuge mundu ndekuiguaga na ni araiguaga arute wira nigetha andu mone ndeto iyo ti njega tondu ni kuonania turonania atiriri we are mocking God ni kuguo andu acio mekaga uguo ri mendaga kuonekana ona o mari ona hinya no riu hinya ucio menaguo ri ti hinya wa Ngai ni mahinya na riu mahinya ri ndungigerekania na undu ungi kuguo ni ngucokeria Ngai ngatho ni ndu wa kumenya undu umwe uria wothe witetwo ta uria nie njitetwo nie ndingitikira kufiki Ngai kana ndingitikira kuriha mundu ri koguo ndienda gukwira atiri nie ndingirugamirira aria mafikaga ciama no ni njui ni njiguaga ni kuri andu mafikaga ciama noguo ni kuonania atiriri Ngai uria uratungatira ri ni uramutua ndangihota hatari na hinya uyu ungi wathikugira nigetha kiama giki gikike no Ngai aroto iguira tha murwa ithe witu tondu uhoro wa kuga ati no ndugame na njuge Ngai nie kana ndekite macio ni mahitia manene muno no muthenya wa cira ndu no tugakimenya aria matungatagira Ngai na aria ma Ngai Ngai aroto teithia no ni njue maundu macio ranjira mekuo no nie ndingiruta wira wamo tondu nie ndiendetikira gwika uguo na ndigeka uguo na aria mekaga Ngai aromateithia na marugamirire Ngai wa ma na Ngai wa kihoto. Amen.
Wow, amen. Torio hau to tusokere uhari otungata ine waku kuria mwena wa Banana Hill. Hedio retwa ria kuria neha na ndo moka kuma kodu na kodu mavuri makuraihu matura makuraihu. Wali na opportunity nene muno muno ya kugiyo tonga munene muno. Etondu ni ureka na ndo makona. Na nitue andu marambia kuhujio muthu kona muno ni agia helicopter. Hii we wa manager gatia resources. No togo ri andu magukaga makuwete tondu ti ya mbere ona bandiko ni twanigwa mundu wa thite na indo kwi ndugata ya ngai shekeri ahonio atigire mundu wa ngai andu ni mokaga na njira iyo no ni mwathani uri andeithitie ni atiriri ni ndakoretwo ndina komenyo kanini tu na ngona ni ndingirihia mundu tondu ngai witu ni wararuta wira uyu no kinie no ngwire andu umwe micemanio ni gwekagwo micemanio na muhothi ukoywo no ndingikwira even one shilling kuria yathiaga koguo hakwa mwene ri micemanio yothe ona yekwo ni nguririkana uhindi muingi ni waimaga India na magoka na andu a makagona no ndi kuri umwe wokire nari na murimo wa skin disease na rĩrĩa okire rĩ ona ngorire mũciĩ ndokire kĩwanja ngĩmũhoera na skin ĩyo yake rĩ ngai agĩũka akĩmĩhonia na agĩcokerio skin yake nĩ ngai nĩendete kũnengererio ũtonga mũingĩ no ngĩmwĩra aca nĩ ngai waruta wĩra ũcio niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũrũ wa ithe witũ niĩ ndioire ona 10 cents kuma kwĩ mũndũ ndioire ona 10 cents koguo niĩ ngoragwo ndũgamĩte na ngai nĩ ngĩthiĩte na mbere ngĩkĩmuonaga koguo niĩ mĩcemanio yothe kwarĩ na alternative nene mĩcemanio nĩ yekagwo nĩ arĩa makoragwo makĩrĩ ahead of me magathondeka na gũgetwo na gũgetio sadaka no rĩrĩ ndigana ona kũreherwo sadaka ĩmwe njĩrwo ĩno nĩyo yarutwo koguo you can see still ndarĩ o mwana mũnini koguo gũtirĩ maũndũ maingĩ ndakĩrĩ na ũgĩ wamo no ndirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndoire atirĩ wow no gũkorwo hihi kũrĩ na andũ meteithirie na indo icio kana ciathiaga ũtungata-inĩ nĩ kũrĩ okay sawa aya nĩ sawa sawa now aya mitabo ni itu reka nyambe thome SMS gano na si andu meha thank you muno muno mitabo ine ngona mundu wetagwo Monica Ndungu arauga wi murathime muno aya mundu gwetwo aretwo okay reka nyambe thi mwena wa YouTube now of course I call ne muratu nyita ga let me know mundu gwetwo Margaret came at in Mombasa in the 70s aya thank you Jane wake muga Karen thanks kagati tunakupenda sana Lucy Maina kaga Bishop is very authentic Asante Mishek Jenga from Canada. Thank you very much. Zakaria Ngangaka Igati, I am from Banana, Kenya. Geraga inewega, todu nowe okore tu atuara nete nanie. Kogu hari ade, nejiga neire, na geraga inegado, neodo, korono edethi makiria ya oguo, wenoa wena hinya wako jikiro oguo. Nagi korone kwa dodo shio wekeke, nowe okonya abaralia, todu gotiri ogi wena hinya tiga agai. Kogu gai nemoega, na nĩathiĩte na mbere agĩkaga wega nĩ ndagũcokeria nĩ tũthiĩte wega mũno na ngacokia ngatho nĩ ũracokia wega he mũndũ auga atĩ you have very smart answers now let's come back to this rĩu rĩ thĩiniĩ wa success story yaku yothe ũrĩa tũraigua mwathani akũrathimĩte agakũhe igweta nginya gũkũ rĩu mwena wa Amerika ona tũraragia na mchungaji hau mwena wa Indiana schedule yaku ĩkoretwo ĩ tight andũ magĩkwenda mwena ũyũ andũ magĩkwenda mwena ũyũ ona tarĩu thaa icio ona andũ mamenya wĩ gũkũ kũrĩ andũ mekuga extend time ũikarange ũtũtungatĩre hatirĩ handũ ndĩraigua ũkiuga he handũ wakinyire mũndũ agĩkũria nĩ anje mũtungatĩri you know kana wa decidire nĩ atĩa na nĩ sorry nĩ kũkũria ũguo nĩ ũkũgĩa mũndũ in that pirika pirika kana ũkuga kaba gũtungatĩra Jesu nĩ ndĩrakũnyita wega ũrĩa ũroiga maũndũ macio rĩ matiagaga gũka right no ngai nĩ mwĩhokeku kũrĩ ũrĩa wothe ũmwĩhokete na
Skiji yakwa mahinda maya ndĩrokĩte ona gwata last year na hĩndĩ ĩno kũrĩa na COVID mũno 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 nginya this time. Mĩcemanio ĩkoretwo bumper to bumper. Na nĩ njokeirie Mwathani ngatho. Right. Na ihinda rĩrĩ. Rĩu maũndũ macio ragweta. Mangĩgakinyanĩra no nganĩrĩra nĩ ngoiga. Koguo Ngai nĩ akoretwo e mwega na e mwĩhokeku. Koguo kũrutĩra Ngai wĩra mbere, kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa kĩiganu. Na niĩ reke ngwĩre, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngomanĩte namo, ndatuire itua irũmu kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yakwa. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagomanaga na maũndũ mũhuro wa riũa. Ithuothe nĩ tũgomanaga namo. Na he ibuku nyandĩkĩte, ũrĩa mũndũ atwaranaga na Ngai, na ngũgĩciria Joel wa mũri ũhoro ũcio nĩ egũgũtarĩria wega. Na ibuku rĩu nĩ rĩheanaga ũhoro wakwa wega. Right. Ni ũhoro wa gũtwarana na Ngai kabisa. Na ngakĩigua nĩ ndaiganĩra. Koguo maũndũ maya mangĩ njĩkĩte oro ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Tũcarie ũthamaki wa Ngai mbere. Na maũndũ maya mangĩ mothe Ngai nĩ egũthiĩ agĩtuongagĩrĩra. Aya, by the way, honestly, niĩ ndiũĩ maũndũ macio. That's why I had to be like, hey, I needed to know. Na ni jio na ndo gimono, they wanted to know that. And thank God. Ugu waso kia, we accept. Muru ni tokiri keni ugu tuwele ula mudu wa giona ifukuli wa dhomere, we into details amenye what happened. Na ukihoza kwa gai, ukihoza kwa gai ugu tiri hadhara. Asha ugu tiri hadhara. Exactly. Now, lekele utu igere uhoro wegi now the larger ministry, the Inua International, because you have a lot of people who follows you, especially sons. Kule na adore wale lidewe, umudhu yu. Because I've had many people calling me wakajira mamu, adoko kumagu itaga mamu. Yani, a lot of them. My friend wetako Zipola kokumu kumakure mwena wa Chicago. Hey, my friend ukoro kumena wa Birmingham. Hale mamu dhulugi ukoro kule mwena wa North Carolina. Ado the jugu umayegu ita mam, mam, mam. Kaisi ya nina shoda wale lile siyo kire ruraya. Gai ya kora kwa mwe hoke kumu, no? Ninyo neta we hoke kuwa gai. Aigere ya mahono kete dini wa mutorele ine kanotu kata ine. Right. Aingĩ mũno mena gũkũ na ngĩrũraya rĩu rũngĩ. Na ningĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ningĩ ndoka gũkũ rĩ, Ngai nĩ okĩte na agatuĩka mwega. Nĩ kũrĩ ciana ingĩ ciũkaga, I don't want to call them adopted children, no moka mũndũ ona ũtungata ũyũ, magoka na makani approach, nĩ mekwenda gũtuĩka ciana ciakwa. Na rĩu naniĩ thĩinĩ wa mbuku-inĩ ĩyo rĩ, nĩ nyandĩkĩte. Na ngoiga, ciana ciothe mũndũ wothe ũngĩigua atĩ ndarĩ na, you don't have your spiritual authority. Ũraigua nĩ ũkũlean on your, you know, leaning on your shoulder. Ngakĩmera mũndũ wothe ũngĩigua ndarĩ na mũndũ ta ũcio ũngĩmũteithia rĩ, I'm ready to stand with them. Koguo rĩ, othe mokĩte, na othe nĩ ndĩmamũkĩrĩte, me ciana ciakwa. Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku, akoretwo marehete amwe kuma banana. Tashi waigua wa jegi, ndu ndina makanitha kuu Murang'a. Right. Kugero itok na kuu kunge kuguo, othe ni amarehete, na Ngai akanengereria ndi guku, na ngacokeria Ngai ithe witu ngatho. Tondu ona uyu riu wa connect maundu maya mothe ri Apostle Joel, he's my son, and many others. And I thank God for that. Amen. Wow, this is powerful. Like todo meme message siganona. Haya, araiga merihari araiga he mchungaji arasokia kiuria na kiugo very well answered, thank you wajikomura athimi araiga ati na niguo tuturagio ni maundu macio araiga ari uhoro wa maundu maya mangi rakiuga ati ni mutungatiri rakiuga woi Mwathani tuiguire tha haya Lilian Duta Raina kuma Korea mwena wa Switzerland arauga Salome her sister we went to school together with we were in the same boarding school many miracles I witnessed ushariga madhomana your sister na akauga siamanyi ni mashionire. Mutungatiri wetagwa Pastor Shadrack Kahonoki. Koro kula mena wa Kenya na Ngai ni aramuhonoki kumaka na COVID ya raimu waru muno. Kaiga ni wega ni gutureera munafi wa Ngai. Thank you. Rachel Karanja kaiga te even Rachel Gathuri has been brought up by my mom. I love her dearly. Raiga haya mudu wetagwa Rachel Gathuri. Raiga te ni wamulerete na kauga te ni makwendete muno muno makiria. Monica Dungu, thank you very much. Mochua wa munywa Bethy Jerry, thank you. Lucy Gatua kaiga this is pure humility as
asante sana. Lucy Gatoke, I'm so blessed to hear this testimony from a servant of God. I have been thinking, why ask for a seed? God heals freely. Bishop, God bless you and pray for us. Arali uhoro wegiye mbegu. Mundu ni agirirwo kuruta mbegu. Ee ni agirirwo ni kuruta. Arali uhoro wa uria metagio mbegu cia guthie kuhoerwa akoria kana is it biblical? Mundu no athie na mbegu nigetha ahoerwo kana you can just go and receive. Tatwire ndetweyo wega mutungaji. Ee ndi hakwa mwene hoyagira andu amihiriga yothe no ndire ndakinyirira wakwira mundu atiriri no nginya urute gicunje gikiiganona nigetha nguhoere na ikiiganona nigetha ngai uke akurutire wira undu umwe muri ithe itu ingikwira ni atiriri mundu wothe uheanaga mbegu ni uria uiguaga ngai akaigua ngai ni amwariria ni ngwenda kurathima ndungata ino na kindu kiiganona no ti undu wanie ngwitie ngukuhoera na ngikorwo ni ukuigua ni ukwenda kundathima undathime no ndigugwitia ni tondu ni ndakuhoera asha mandiko ni kuga nie nguhoere ungiona wira uria ndiraruta ni urarathima ngai ri indi yo ngi urathima ri ona nie no njire ngai ni ngatho tondu ndu mwereke ngwire muri wa ithe witu ni ngoragwo ngiteithiriria orphans na need the children na atumia aria metagwo andigwa na athuri andigwa right na ningikoragwo ndikiri na wira ungi extended na niheana niheaga ciana icio irio nindimaheaga nguo koguo kwina maundu maingi muno mangirutirwo wira na ciana icio no ndicithomithagia koguo ri mbegu imwe no cihiuke na itware na itwarithie uhoro ucio na mbere no nie ndi Margaret Bishop Margaret Wangari nie ndingikwira tondu nindakuhoera nengera ciringi ngiri ikumi ni undu wa uria ndakuhoera right It mm-hmm. is not the miracle. Wow, thank you muno. Naomi Kemani Araigate, aging gracefully. She used to perform miracles in our school's neighborhood. Viwete, vipofu, wagonjwa, walikuwa wakipona. We used to sneak from school, tukiwa primo, and ata hatukuwa Naomi Kemani. Zeta Jens, akaiga, what's the name of her book? Niago tuirama uhoro wa mafuku make. Saint Matthews, thank you JD for hosting Bishop Wangari. She's such a humble lady and a minister of the gospel. She's a great servant. Leverde mogo kumakura menoa Saint Matthews, Texas. Lucy Maine akaiga, I encourage people to buy her book and learn more about her personal life story. It's very encouraging. Thank you. Niago tuirama uhoro wa ifukuri ugwe shia dogeni mare damono kore igwa. Ani Murage, akaiga, it is true. We heard about Waya being healed. I was about a small girl then. Haya. Salamu wajiko kiga. Bishop, God bless you. My first time I saw you in KIST and I witnessed the miracles. And then 2003 I was delivered and healed in your ministry. Etago salamu wajiko. Wow. Elizabeth Disho, thank you very much. Modogo to Samuel Disho kiga. May God keep blessing your ministry. Haya. Zipi Mungai kiga. May God remember you, woman of God. Catherine Macharia. Kumakura menawa siya to kiga. Tuned in. It is good to hear from this servant of God. Mary Maura, thank you. Haya, Ani Murage, thank you. We went many times to Banana. Githomo kia wangare, Bishop, uria uhona nagia. It was amazing. Haya, thank you. Margaret Moshiri, akaiga, a great woman of God. Caroline Jakes, akaiga, we love you, Bishop. May God keep blessing you with his wisdom. Elizabeth Idisho, thank you. I am Ekura Menawa YouTube Live. Thank you, Muno Lea Muga. Okay, it is very true. God was doing wonders. Many people were healed. I am witness in Karori grounds. Nado no manadi nabere na kuhonio. Joining nga kaya Shalom. Happy to see the woman of God. Thank you. Rain Wago ya kaya God used Bishop in my life and my family. Thanks a lot for the prophetic. Pauline, Ekura Menawa Baltimore. Thank you very much. Gordon Bazal, okay, good to hear. Real testimony nowadays. What we were seeing in dramas and staged. Very sad. Maudu mara mara na adhikoishi. Lillian Reiner, thank you. Kumakura Menawa Switzerland. Nage aige muno mara adhi nabre. Nago Kenya dekira adomili. Nagage shoki ya gatho muno. Nakule Menawa YouTube. Asanteni sana. Now, dugikiagite maundu hihi marito kegereire weta mutungatiri. You know there are those hard challenges. Sometimes you go through and you feel like ai ega ino atoraga kana ni uri wakinya situation iteyo ukariwo e kan kare ni deitire. Maundu macio nimekikaga tondu hindi iria wi muhuro wa riwa
no muhaka ugomane na maundu macio. Mhm. Na hidiria maundu macio mekika undu wa mbere ni kwihoka Ngai. Ndurona kindu kirito muno ukiambiriria wira ugacoka ukona wira uria wambiriria ngoma ni yaingirira andu na andu acio moka matigithanura wira ucio kana marehe kindu gitagwo ndigithukano. Na tikuga maundu macio matigikite kuri ni nimekikite kanitha wambiriirie ukara muthingi ukahingura makanitha ukona mundu ni oka ni oiga ni ohingurite but in the real thing hatire akihingurire ku tondu ni ni ndahunjirie ngihunjirie andu ngigia na kahinda ga kuhe andu seminars na ngicoka ngicoka kuo na ngihingura kanitha na mundu agacoka agoka kuiga kanitha ni wake ndeto iyo ni ikoragwo i nditu na ni ma maundu macio mothe ni ngomanite namo ndigukana I have na ndigukuhitha ngwire ati ni undu ukoragwo ati undu muhuthu uguo ngoro-ini ni undu muritu ni undu ugutuma uigue ta utekuona toro no riu kindu kiria kina bata ni kumenya atiriri mundu uyu araria ma kana araria maheni i tondu maundu macio meho angikorwo araria maheni-ri aria maheni niki na andu othe ni moi wira uyu othe ni nie ndutite akorwo ni ta gicagi-ini gwitu karori kiaba banana rwaka ndenderu na kuu guothe karura wangigi wira uria wothe ndanaruta gutiri mundu utoi andu othe ni maramenya gucoke guke andu angi moige wira ucio wothe ti nie ndutite niyo ndeto iyo ni nditu reke ngwire uguo na ni ihanikaga kwi mundu tondu turi andu na twambiriirie wira andu angi nao magoka magitua wira ucio ni wao atiriri Ngai uria wonaga ri na maundu mangi reke ngwire muru wa ithe witu kuna maundu macio mekika ndimenyaga ndeto iyo uria ithiaga ugaikara kwa ihinda no kona uhoro uyu ri ndurathira urathii urona mbere ugikumaga thutha ugikumaga thutha ukera mwathani riu ri ni ngwenda uke no uingirire tondu wona woka na waingirira ri maundu mothe ri ni mekugia na njira ngwire maundu macio ni mokaga no ndire ndakinywo ni handu ngoria mwathani kai uthiite ku aca tondu ni ngoragwo ngimenya Ngai ari oho na ndirikana undu umwe tu hindi iria mwathani ari thiini wa Gethsemane Ngai ri Ngai we mwene ni onire murue ni athii thiini wa Gethsemane na guthii thiini wa Gethsemane ri hau niho agomania na maundu mari maritu muno muno ahoya akionio maundu maria mothe megwikika kuhurwo kumenwo kunyararwo maundu mothe no Ngai ndetikirire guthengia murue ati ndakagerere Gethsemane ni agereire undu wa keri hindi iria mwathani athire akiambwo mutharaba-ini na atanambwo ni ahurirwo mitunda miingi muno Ngai ndetikirie kweheria mwathani hau nginya akigerera gacirakari karitu muno Gethsemane agithii na mutharaba nigetha akambwo agicoka agithii haria akihurirwo micumari ndirenda kuga atiriri hindi iria mathina ta macio moka kuri nii ndi wa Ngai hindi iria mathina moka kuri wewe ndungatana tukaroraga Ngai na wihokeku wa Ngai tukamenya nii ndiri wa mbere kugerera mathina-ini macio ona ndungata iria i mbere yakwa ri ni ciagereire na korwo no njage ndungata ingi yagereire ri Jesu Kristo uyu ndihokete na uyu nduragira onake we mwene ni agereire na agitoria Gethsemane agitoria kuweta mutharaba agitoria abo mutharaba iguru agicoka akua agitoria gikuo na kwa ngoma na ngikorwo ni atorie na ndi thiini wake ri ona nie ni ngutoria kwi mamwe ndigukuhitha mari oho no ni ndiretikia Ngai ngiaria Ngai ni andoraniirie na ni eguthii na mbere akindoragiria koguo maundu macio mothe ni mokaga kuri andu ta ndungata ta ithui na ti umwe ni maingi muno mokaga no Ngai ni arugamite e Ngai na ni athiite andeithitie
Wow, thank you mno. Nigukorwo ngihingurira thimu ciakwa kahinda gatari kuri waiko hi no wende kuhurira thimu studio yakwa ni 2059056440 no wende kwaraniria na mutungatiri ningugwitikiria wiki uguo wahura thimu witikire wikira star 5 hi wana semania na kehandu ana kurathima ane kama undu maingi magateithia ngoro yaku you know ni ugutwariria kahinda gatari kuri hu ningukorwo ngihingurira thimu yakwa na no ugitukurira na beo otherwise ona sms no githina be na ukinyandikira 205 720 4397 kana hala mwena ini wa Facebook well kana ona YouTube live ni ukoro ogetuona na nijuiga ini ya gotura dhima muno muno makiria leo kule na netuonete adwa iji muno mataru dhirikari wako la dhirikari kule na adwa irata abura ishigo ini ukona mudo ni ase mudo wa rokile ira naone kakaodo henya mumahe yago hali ya bereta ito ya ajetia na HSC kana ukona hii adume homa mato maretu wa muno kule ya dhirikari ini na wetu ndo wanakorwo hau kavere thirikari ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ona riu ino uri okuo thirikari ya nenda muno kumenya uria ngai arauga gukuhitukira ya nenda ni ndumagira marwa na ni kure ko ndo ngwitwo na ngagithie na ngakiario ria mwathani arenda ya aya niwega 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 hau ni hega ya kejuri ya terere kejuri ya terere kodo kwa igene jadika giromaru wa maramera their confidential letters naga kiroma udumariamo the mareda na denorea wekuo naga kishoka na nika kimenyori ya kukiara neria na dhirikari na mane kogu kanaga tumaniru na ngagithie kuri andire ndothie na ngakihoya na ngagika maundu maria magireere amen leu leketori twali uhoro wa nituenaga ningi guku adoya me ground ithu tutiria tungatiri turi ashirika no ni ukora ashirika ni marahura na amwe kwa amwe ahujia ni mari competition wakoraga atiru ni dreda kuiga bishop wangari the gorone ni ndeiguru do they have that kind of thing kana mwashe mani hadu muri atungatiri to nije wana gikorwo muihau gatuika atungatiri ni megwikara hari abere ni megwikara thutha ni kuri kindu takiu Muno kwaje gwito Kenya ri. Uhoroshi ukoragwo wekuo muno makiria. Tondu gutire mundu utendaga gukorwo ndwe wi hari ya mbere. Kaheane kaundu kanini muno. The late Dr. Maurice Aruro neregeta guka Kenya kindu 3 years ago. Right. Hederi okire ri. Okaga Nairobi no kaga su dogata yake igwitwo Dr. Rook na niona diakere so much involved non the death rone Dr. Rook na kejira mam ni ngwenda we ni wogeta Dr. Seruro ni ukamuhuba guo ya kuonania ni twamwitikira like an African woman na tukimwikira guo sha African attire gishoka gerole ni egomweta nigetha akiheane kiugo so I did all that no ni ukuona kwe ndungata imwe ciokite cia gwitu Nairobi ni marigagwo how comes ni Bishop Margaret wanegererio this opportunity tutinanegererio riu maundu macio mekuo na ugagikora ndwana makire kuo ndwende kuria angi marakiona hii mena mbeca nyingi kungira mena maundu ringi manene kungira no niä ndimakaga nä å ndå wa maå ndå macio harä a nderwo ndute wä ra ndutagä ra wä ra koguo mekuo na nä mekä wow very sad now å ndå å rä a å ngenda kå ririkanwo rä rä a å tagakorwo thä no andå matå re makå ririkanä ire maugage yes Bishop Margaret nä augire ABCD kana å ndå å rä a må no å ngenda andå matå re magwätä ire må no makä ria å ndå mwe njä tä kä tie ngai nä atä rä rä hä ndä ya kå guranä rio gwakinya rä nä kå rä agakora me muoyo na nä kå rä magagä korwo mathiä te ngä korwo ndä muoyo rä ndeto ä yo no ä karirikanwo atä niä ndingä enda na ndikenda gå ka fake hinya wa ngai ona ndingä enda må ndå akarå gama å ige ndä må honu na ti må honu no no nyende ngai ithe witå rä a å tå raga muoyo atä ndarå gama nä nyonaga andå makä honoka ndahoera andå nä nyonaga andå makä hona
taru dari mushamani yoko kanitha wa CCI ada Bishop Muturi woko South Bend ndirahoera family imwe muruanyi na wawarare arare paralyzed o Kenya no thutha wa kuhoya ri ngai arathithi o Kenya na ararahura mwanake ucio na arambiriria gwitwara ucio ni hinya wa ngai ni no nyene andu mature moigaga ona riu ndi muoyo mature moigaga ngai ni ahotaga gutire mundu ungi wina hinya wa kuruta ciama ona nini ndiriria andu na kanitha-ini ucio wa CCI I cannot ndiri kiama ingihota kuringa ngai witu ni warutaga wira ucio thiini wakwa ingienda andu mature moigaga atiriri Margaret Wangari, Bishop Dr. Margaret Wangari cannot heal. Need to get on your modo. Modorio hona nagia ne gai. Modorio hono kanagia ne gai. Modorio rigarashiama ne gai. Rekaito togeria retore gai mitore. Motora muoyo. Todo gotire modo gyota kurigashia matiga gai. Kogo motore reino akwa. Niegutoranya bararetie gai. Na julia terere. Kumare uginya hedere ya Jesu Kristo waga shoka. Rekeretu wale ya gai retu wale ya bararete. Todogotile modoge dugata ya gai. Ogeriga shiyama na hono kanie. Na honi ya gorokiti ga gai. Kogo guga atirele. Reke gai ya tole ya bararete yo na igoro. Reke hinya wa gai ya tole wanekanete. Na adwada mamenye. Margaret Wangari does not have her own power. Hinya wada nega yohea naga. Uhotu wada nega yohea naga. Gai aromo radima, adhikereria kwa korea guwa dhamore, gai aromo eda, gai amo radime, gai amo ekewega. Nego kwa tete horo wa abuku, nego lia dugateno ya gai ya rajeka interview, wete kere Apostle Joel, alia horo wa abuku eno odake kaigere tu, negeza ado mahote kutawo kwa wena. Deino are tuarea mwadha nito Jesu Kristo, gai aromo radima, gai aromo eda, gai aromo ekewega. Amen. Aya neto kumweta kahida gatari kurahu na utana bago dhia itana bago kulekereria well na nejoe neguirete ado nego maheka nyaga kuhurathi mo ayekorono wende kwa nili na Leverett na Bishop nde na dake kanini muno muno negeza demune kereria na uhurire thimu ya studio na wahurathi mo please thimu neyo ihau 205-905-644 zungu ya thimu igire kana idhatu joke ndeke na thimu na wahurawe kere star 5 negeza menye kana hihi niogwe kate niogwe kealia na idhwe kule na adwa gihi magenda ukunyita na nejoe niogwe tuhe na beo ya thimu hii mudu agenda ukunyita kana agenda ukwariria no dagike mwetu jitekeria joe thimu e haha nigetha tugithi tuthiete uguo na ndauga ngwe ya othimu igire tu aya toku ya thimu e haha kuma korea mwena wa batimo karibu sana hello Kuma kuna mwena wabati mo, karibu sana, hello. Jere memwaza ni Jesu wakumio. Amen, amen, karibu sana. Ni Jesu wa Pauline, wa goyi wa Baltimore. Karibu sana. Nedra resho kia gala mwona ledo wa bishofu. Todo nyalute taera mwiti muno. Na nedra resho kia gala todo. Wero lea bishofu wa ruti wa Baltimore. Was not in vain nwa hadi de vera mwige goko na nithegyo muno nudo wa obedience yaku wero sio dieta na bera na guderema kai akora adime muno amen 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 gushia ni arake na muno na gai akora adime ona we Pauline haliodo ungimwira bishop kuga gai amora adime atore moga gemwe hino akotugata Todo ni atuga taka mono nani akona wira mwike. Na schedule tight muno na kwa wage tonia na namiena. Na drum udu muhoya gira wakai. Adi na bela na kumuogerera. Anointing aheto ya kuti akihadaga wira wakai. Akihadaga. Todo gainu mwihoke kuna nani ahadaga nakaruta wira wehinya muno todo. Ona nejibu wa ladini agumo kule itoyo na Kenya. Gera kukurea ahadita makanida ni makuraga na strength yenge dhali ya kawaida. Kwa I thank God for her na nedu wa that dedication.
kwa ona koko nikeda ligua ona jokie gado na demu encourage ato irorea aha dire koko botimo duale watu hoti tena bena kuzerema na gaya tole ya murati mite aya thank you muno leke joya dhimu yege kumakura mwena wa Kenya asante sana Pauline kumabatimo joya dhimu ya Kenya hello eh, karibu sana. No hori ya dhimu ya lari ya mweno se waku ya Kenya niwe turi ya kuriwe. Hello. Hello, Chariji. Eh, Pristo, Pristo horari ya nyamu ya lari ya na mweno se waku nigeza toko iguwe wega. Kuma Kenya. Vienabere. Yeta kwa pedi kuma Kenya. Netorako iguwa. Hello. Netorako iguwa. Igehoya Dugata, I pray for my son to receive complete healing from right side paralysis, hemiparalysis. Amuhoere de nokore tonake kuma ashiaro. I believe God heals no nikyo dirahoya. Dugata hoere mwanawa kowita go Asha John Mwangi, ahonefio, and my dad who has been undergoing dialysis. Haya, thank you muno. Nego ni ya kuigua. Asante sana. Toko hoera. Thank you. Haya, asante sana. Gwesia ni tothieta wega muno. Na gwedaga datija thimu ingi mwetu na ni ngumio ya. Na nigetha tukithie na mbere turikiririe. Koguo wahura thimu make sure niwekira star 5. Na joke kuriwe mutungatiri. Ni tondu ni njui gukiri na andu ingi muno marabatara mahoya. Hihi no nguhe kanyaga aka nigetha kuri na ndu ngimuno tana hota gukorwo kithie mafurori no reka nyambe jwe thimu imwe ha kuma kura kwemwe na gwitwo Kezia wajirege kuma kuria mwena wa California hello hello etora ko igwa dina bere jita wo Kezia kuma ku California bisa fundi ni demu we kuma hede wa roi ya 1974 na ni David ta cross yake kuria banana na hindi otoa zile kwa lea dege muno mari na mari siyo je mayuire hau bere na hindi okira bura nene muno oha toa li gaud kakani ururu kukare toa ikarete ni doa tuke iguwa gedomo nidi na weiro siyo na nida nindi na zina wa mzeba wako kwa kwa leo nikuru waru nani kukarete hida kukuru waru na guomusi na guonibiratu nyomusi wakwa dada hoere maundu macio meri na ni thengio muno ni daka na muno ni kumuigua ati ngai no amuturitie na hinya uria ari onaguo thengio asante sana Kezia thank you muno ngai akurathime mutugatirini arakuigwa wega muno nje ndina mavataro maingi muno matumitwo ni andu na andu ingi muno megufatara kuhoerwo muthenya wa umuthi kugurutu tingikuma kanya kaundungate ya ngai gukorwo gitungatira andu aingi na ngikorwo nawe na prayer request no miandike hau uguo nje kuri na ingi tuguthie thuru after this na nje nitokota kumufowardira na nje ni ukurathimwa muno makiria David Kamau ndiwe kana nawe urenda kwaria na mchungaji wa hurathimu ugekira star 5 yaingira nitana mucokeri to nda mucokeri ndigukorwo ngioya dhimo ege. Haya, joe ege kumakure mena wa Kenya, hello? Wewe, okay, sawa. Haya, tuwe dhimo ege, haha, emwe. Haya, kumakure mena wa Massachusetts, karibu sana. Hello? Netorako igwa dhinabere? Mureka Jeremina Bishop. Torega muno? Jitago wajiru kumamono wa Boston. Yes. Na nigo request bishop wa hoere mwana wa kwa ridhori ake ridhori mwereke kuona. Aha. Na ni muradhi muno. Thank you very much. Ona ega ya kuradhi me muno makeria sante. Aya. Amen. Thank you. Gatho shia mwenya. Na gwishiri ya bishop utu gata wa kunyura vataro nuyo muno kwa Amerika. Igema igwini hathi mwenye odeme mahole mahoro mavataro ni maige muno makiria. But of course, nejuni kutu hejirele ya mudu wa gida huko nyita in contact. Mwara nili na kio mwe kuwe mwetodo. Ado igi muno ni marago vatara na ajirane ni muno. But of course, kwenye nasho maki ya dika. Uhura wege kuhu wero. Joethi mwe kuma kure mwena wa UK. United Kingdom. Hello. Wewe UK, karibu sana. Hello. Niturako igwa endelea. Nitareko ni Helen na nidasho kiri agadha ni ku nidona duka teno la izo nidasho kiri agadha ojeremu ni kukore togi kufolo
ni na juge goreto na hideri tu muno todo ushiri wako ni kama udumu ya matagere ile na ru foundation yako ekoreto edito na garemo ni yake gushaje na duza also my mother inu ni muru aru na dementia na kemwana wako ena hip etareje ga kuguo na juge kana dugata duru mwathani todo mwathani no hono nagia na ni juge mwathani maudumu unyo ego yako kana no atupigirie na mahoya thengiu. Aya, thank you mwanani ana kuigua. Asante sana kwa kuwa mwana wa UK. God bless you. Aya, thank you very very much. Na gugeciria Bishop ni urake igwa gukwa ndo ni maraguvatara muno. Ndio kana turi ukaha tu ile tukuruta utungata uyo mathai 10 na meri. Ina peke yogo kugionekana kahinda. Yes, but lekadige kwa thimu ge toro ni ndirona skigira na njira ya nyene muno tucoke rumwe no yo nigetha ndigakuige muno tukihoire andu ariona marandika ha message na hi ugitwire mundu angenda gukunyita thuthaini yo kana hi ukwenda nyambe gunegere kanyaga kawabio tugate na ikaisho 10 kana ukwenda jike ate ukwenda twambe tuheane namba ukwenda atia Kenya behoire acio mena mathina niguo joke ni gukunegereria namba. All right, thank you very much. Jennifer Gatia arauga, pray for me, Bishop Margaret, that God may remember me in the midst of my days. I believe that as a motto being our days are numbered, but God lives forever. Please pray for me. Etago Jennifer Gatia. Margaret wenena kaiga mahoera for Musheke, who is admitted in Nakuru Hospital. Aya, thank you. Lucy N. Mwagi, akaiga mahoera, my brother ahonoke, metago John and Isaac, ni mahonoke tu. Aya, Catherine Masharia, Bishop, thank you for being there for us. I have a prayer request. Alia mekwa da maina personal prayer request. Nego muhena abaya Bishop. Uriya mugiota ukura mukera nilia nake ona dhudha oyo. Mudogo ito Esther Duta. Thank you very much. Sala Bresen. Okaiga weku. Okaiga pray for my aunt who has been mentally ill for over 30 years. We. Okay, thank you muno makiria. Elizabeth Ndemi, okay, thank you Bishop. Please pray for my brother Joseph from his addiction in alcohol. God bless you all, Jeremy and Bishop. Thank you. Pray for my nephew Alan to walk. I need breakthrough in life. Haya. Okay, okay, Bishop, please pray for me. My family has gone through premature deaths in road accidents and mental illness. Aya, thank you muno. Recho gitawa kaiga okay akia na rugano rwake hau Magit ni maige muno ru ndio kana we ngai ni ugutethi uri ugwika mundu wa ngai joke kuri we nigetha tugethie tuthiete karibu sana. Okay, kwenda tushokerie ngai gatho ni undu gutiri undu rono mwara maga ngai na njuga ni gatho ni undu ucio wahura thimu kuma Baltimore. Neguo ngai nyarutete wira mwega ku Baltimore miaka mingi ndanoka kuu na nindacokeria ngai ngatho ni kuigua wira ucio ni urugamite ritwa ria ngai rirogocwo. Thank you ni undu wa andu aria othe mani appreciate ona angi manakorwo micemanio ndigwaragia uhoro wayo na angi ni makoretwo micemanio-ini iria kuria ngoretwo ndi na ona ucio wi UK maritu macio mothe gutiri undu urona umwe itanaigua ona ucio wahura kuma mucii maundu maya mothe ngai ithe witu ena hinya na ena uhoti na ni eguthii na mbere kugomana na mome mothe gutiri undu urona umwe ngai ategutwikira kei tucokerie ngai ngatho. Ngai ithe witu kigongona githeru na kigongona gia thayu ni ndoka mbere yaku mwathani ni undu wa kamweke gaka ngai unengereirie nigetha ngai the witu wa matu-ini njaranirie na aria othe makwihokete ngai na aria maturaga makwirigiriire atu we wina hinya na wina uhoti mwathani ndarehe mathina mao mothe mwathani hari we Jehova tondu we niwe uhonanagia ngai we niwe uringaga ciama mwathani gutire na ngai ungi ungihota o tiga we kigongona gia thayu ndakirehe ayo othe mena mirimu complicated ati onamwe mwathani mundu arageria gutaririria akaremwo ngai witu ngukugatha ni tondu akorwo ni meciria mwathani niwe watuheire tonya thiini wa meciria maya mwathani no mathondeke tondu wina hinya ngai aya mena mirimu ino mwathani iragwo ni mirimu ya ndira mirimu itangihona uncurable diseases ngai ndagutha uke utonyerere mirimu ino yothe mwathani ngai mwathani ta muciari ucio wahura kuma Kenya na UK
Odoyo gwahora kuma California mwathani na Boston othe mwathani dahoya ngai waigoro oke otonyerere ngai kwina ngi mwathani mena mathina matiganite ange matine ario na ange matina dika no ngai ni urona mathina mao hari undu mwe uratuma gucokerie ngatho todo shiga shio the kana every organ in our body guti mwewe mwathani utuwete utari nakio kumushi waku wa iguru we nakio kwoguo shiga shio the iye ithukite cia ndu mwathani na gukagia na thina muinge thini wa mwathani undu cio we na thina wa dialysis mwathani ukakigongona nigetho mahutie no mahonie inagithe ndianona ukite ngai na ukahia ngihigo mwathani nindanona mwathani urutite wira wa magegania ngai ukanigetha umaririkane othe mwathani mirimu o yothe yagwetwo tonyerera mwathani to ni turamenya mandiko maku maroiga atiriri ni undu wa mitunda ya kuria twahurirwo wahurirwo we Jesu Kristo ni turikitie kuhona mitunda ya mwathani thiini wa Isaiah 53 ni turetikia undu umwe mitunda ya ona umuthi ina hinya mwathani ngai ithe witu reke mitunda yo ithi mwathani gwicia na icio kuri atumia aya kuri athuri aya nigetha hinya na uhoti waku ngai kigongona githaru na gia thayo wonekane tondu wi ngai mwega na wi ngai kihoti nie nindetikia tondu wi ngai mwega na wi ngai kihoti ati muthenya uyu wa umuthi na ndungata ino arajika interview twatikaniria hamwe mwathani ona ndungata ino ingi mwathani iathondeka nigetha njaririe guku Indiana twatikaniria hamwe ithuothe mwathani andu aya othe mena thina mwathani uko mahutie thina wa ngoro thina wa mahindi thina wa munyiginyigi ciega ciothe mwathani maguru mao mwathani moko mao tonyerera mwiri wothe ngai ithe witu na ukiruta wira mwathani tonyerera gwi ciana ciao na athuri ao ona andu ao mwathani kuria guothe kwina thina tonyerera mwathani no tuike wa kumahonia maringire ciama mwathani ngai ithe witu maundu maria mothe marona makwamite thiini wa miturire-ini yao ukiroka ngai nigetha maringire ciama tondu wi ngai mwega wi ngai kihoti ngai wonaga na ngai uiguaga ngai ukinyanagiria maundu niwe mwathani ndagigucokeria ngatho koma muthitho-ini wakwa wa ngoro hari undu ungi mwathani ngikuhoya ngai we wonaga andu aitu othe aria meguku mwathani marenda kiama ngai ithe witu ni undu wa maratathi maya uka ngai utonyerere kuri o umwe wao tondu ngai witu magutiri undu uremagwo matonyerere othe ngai aria makoretwo na uritu ucio miaka miingi ndetikaniria nao onakorwo uhoro uyu ndunandikwo no ngoro-ini yakwa niwe wandika mwathani uke nigetha mwathani umanengererie kiria giothe kirendekana bururi uyu ona aria me thiini wa UK kana Europe ye yothe kundu guothe kuria mari mwathani na ni marenda uhoro wa maratathi maya uka nigetha umaringire kiama kigongona gia thayo ni tondu we niwe uhotaga na gutiri undu uremagwo ni wikaga ni ukinyanagiria ngai wa unene uka nigetha umahonie na ni undu wa mitunda ya kuria wahurirwo ni marikitie kuhona ndetikie atiriri mwathani mandiko matwiraga atiriri undu o wothe uria mukahoya thiini wa ritwa riakwa ni ngawika ndahoya uhonio ndahoya ukuri ndahoya gutherema ndahoya gukinyanira kwa mwathani maundu maya metereire miaka miingi ukanigetha ukinyanirie ukanigetha uringe kiama kurio ona riri mwathani thiini mwathani ngai ithe witu wacano-ini ino ndi mwathani anda mari mwathani atiriri ngai maundu maria mothe angikorwo akienda ukio mugacirithie uka nigetha ugomane namo mwathani tondu wi ngai wa ma na wi ngai wa kihoto urogocwo urokumio urwekirirwo ngai mwega tondu gutikiri ngai ingi njega na ya kihoto neringaga ciama tiga we nie nindakwihoka
Ario the Moimarwa Runewa Mahonia. Ario the Moimana Morito Matiganeta Noa Maninera Morito. Gai Wande Wiohotaga. Then Warito Aria Moroguo. Near their Tekia. Noa Mahonia. Near their Tekia. Noa Manegaria Marata. The Kira Yo the Kia de Kanaga. Niyo kana niyo kuri gakiyama, no kare kamuadani, mawira maya gaigua, ate newe kete, we roshio wabere ilie boti modie na bere koruta, ona seti shio deili ya biete, nagona we hoke kuwa kugei, die na bere koroga merera, todu we muega, na we mwe hoke ku, kigo guna githaruna gia dhayo, daho ya detekia, ona da shokia gado. Amen. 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 That is very powerful. Hallelujah. Na gwishiria ni ihinda rega muno rega rega experience ya hinya wa Ngai na tugacokeria Ngai ngatho muno ni mahoya maingi muno andu mekuvataraga na ni join wa makava mothe in general na ni ngatho ngona mundu gwitwo Michael Gugia kiuga amen. Thank you muno Monica ndu ngwa sante sana. Agnes Nganga, thank you. Helen Muthoni ngatho. Jacinta Wawero kaiga amen na kaiga that was very powerful woman of God. Ngai wito akurathime na gwike maudu mega. Mundu gwitwo Kalaja Grace Asante sana. Luis Florence, amen. Karen Jakes, asante, amen. Esther Bresed, amen. Agnes Hiriam, amen. Rachel Karanja, amen. Margaret Wainaina, amen. Bresed Mary, amen. Zeta Jones, mudugu ito Jane Mwigai, amen. Rosie, amen. Peter Bucci, asante. Jane M. Bresed, asante sana. Zaidia Nathan, nigitha kuona yoko ga, amen. Mary Mwaura, amen. Margaret Jojo, wana yoko ga, amen. Thegimuno Purit Kamau, Jane Gato, amen. Mama Jo, okay, I pray for my husband now. He's 7 years. My mom, I love. I'm very stressful. I am. Thank you, Muno. Bet favor, asante sana. Sarume Wajiko. Nimekoma Kamau, asante sana. Margaret Wainaina, thank you very much. Wairimu Amurua. Joyce Mso. Emma Mwagi. Mase Nancy Wagare. Muturi Veronica. Florence Bote. Thank you very much. Kaga, amen. Susan Chege. Nagweshiria Hinyosho. Nimu Igimuno, ma'am. Na we are very humbled. Gokorotu inaberu. Kuri adu magenda ku get in touch nawe na no mede na nijo adu diaspora ni marite yo muno na no nyede hiyo jire contact ile mudu agenda agikunyita ena personal prayer kuri maho ya tutana hota ukava haha na no ende gukorwa kerelina ena ndo na wewe hothete ru tugataine bio ni uri time yaku ya kuineana kuri agina umaraigwa no ni wa matungateire na matire mamenya kuri amangi kuruta ru ni makuo na maraigwa no mende gukurathima na indo ciao mauge mudu wa ngai indo ciakwa ndingithuo ngiria you know what I'm saying so no mende gukunyita namba yaku ya thimu ni iriku Na bego konekwa bakomendegera ne 614 779 8365. Iyo ni namba yaguko? Iyo ni yaguko. Ya Kenya ni? Ya posto. Todo nake wa munyitano wa nyita ni 574 361 9874. Okay. Okay, ewe ge ne 0722 82 316. One six. Eo ni Kenya? Eo ni Kenya. Alright. Kugwa ogekoro kenda kunyita nila na nikuwa nika guma. Dela da no na naba so agikoro no ede kunyitanira na na mam heana na naba igire ibwige ya American ni 07 plus 1 614 779 right 8365 aha nayo again 574 for Apostle Joel Todolo National Coordinator right and 361 9874 Yeah, machine is 072 Naniwora, okay, Anna, but you could have
No ni dagi si adika haha die kuria askof agithie ni dona ni ora no ni junior we soka o ni agwe sokio ha ni Apostle Joe. Thank you very much, Apostle John. Ukora we food wa mitabo wa nguvu muno hau. Mweno sio. Thank you. Gakiona na baya mchungaji ekiri haha. Agikora hii no kende kwa nilie na mchungaji. Well, na baya kei hau. Ni 0722823016. Iyo niyo namba yake ya Kenya. Na ikoni namba yake ya uko Amerika. Ugeda kumunyitari wego kwa Amerika na ude kwa nani nake. Ni +1 614 779 8365. Na kulina namba ya Apostle Joel. Ona yonogo kuro gineana kahida. Gatari kura hiu of course. To nigui kuro dey nake haha. Nigeda onake ake. Tuirehani ni horo wegi ifukuli ya mam. Ugeda kumusupport ono horo wegi ifukuli yake. Na nijua do jimono ni aladhi. Na mam ni dona nuwa soka. Kuguo karibu sana. Welcome back. Utiaga uguwa mita abo ine. Ukoo na maudu maigema dhia nabe. Uhoro wa buku re. Aha. Ni agwendaga Apostle aria dagike mwetu. Okay. Nagitariria andu uhoro wa buku ino. Niguo. Na uria magimenyita. Aya, ni agikare hau agitwire uria handu turakuona Apostle. Mudo gwito Apostle Joel tondu ri tutirage kuona ugicoke hera mutugaji au mano make sure ntora kuona nigetha tuhote kwaraniria na weo na gucia na baya Bishop Margaret iri hau na nijui nigete okinene muno na etikirite kuheana na baya yake so please wahe na baya mutugaji itikira tu okumwariria riria ungienda muhothe muhoe nake tondu nijokete kumenya kuri andu angi nao me maundu mangi maingi muno na so please it's always good to respect one another so na beo tutina kuhene tondu wa misuse just use it the right way talk to bishop na nijue ni mukunyitanira nake issue ni namba ciake personal haya joke kurwe Apostle Joel nani urerega tutira kuona ega mutwe so ni wega u make sure ni turakuona nigetha ukiaria dagika imwe uhora wegi ifuku thank you riwe mwega asante sana hawe mwega nigetha tukirikiriria ndeto ini no na ni ngatho so how are you ni turakuona ri wega kuhana atia very fine how are you mzuri sana thank you niko turehera bishop eh tio